Atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaru Jesu amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ĩkuga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church ũnyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkai tũhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte matenyenyekete, marũgamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ, me online. Ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Rebashekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai, tũkĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tũkĩmũgoca na nyĩmbo. Atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, ũrĩa wĩtambanairie na kĩotagwo, atĩ ngumo na ũgacira ũcokerera. Oroho tũgaĩrwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ. Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njetha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyite ũgeni. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku o na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩĩtwa rĩtangĩhananio na rĩĩtwa rĩa mũndũ wa mũhuro wa riũa. Nĩ ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia wee kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, wee kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ ndakũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndoiga rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wee nĩwe ũhotithagia andũ aku, o na wee nĩwe ũmenyagĩrĩra andũ aku. Wee nĩwe ũtwĩhokagĩra wĩra ũyũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũtwĩhokagĩra guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha o na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtwĩhokagĩra guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ wa ũtorania waku, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia nĩ kũrĩ na maruo andũ maragerera thĩinĩ wamo. Ngĩtĩkia nĩ kũrĩ na mathĩna mĩĩrĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩrwarĩtwo, ĩngĩ ĩtũmĩtwo thimũ-inĩ, mĩrimũ ĩratarĩrĩka na ĩngĩ ĩna ruo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ĩngĩ ĩ magigi. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩregana na maruo marĩa andũ aku marĩ naruo. Ngĩregana na mathĩna marĩa andũ aku marĩ namo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte prayer request makiuga nĩ marĩ na cancer cia nda. Nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte prayer request makiuga nĩ marĩ na cancer cia thakame. Nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte prayer request makiuga Ngai kĩgongona kĩa mona matirahota kũhihia ona kana kwĩgarũra nĩ tondũ wa pneumonia. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩthaithanĩrĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, arĩa othe matũmĩte mabataro mao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngĩkwĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru maririkane, maririkane, maririkane. Ũmatoranĩrie na ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ matũmĩte message makanjĩra nĩ magerereire ruo-inĩ nĩ tondũ makuithĩtie athuri ana atano. Nĩ kũrĩ makuithĩtie atumia, kũrĩ mũthuri wa njĩra ũyũ akuithĩtie mũtumia wa gatatũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ arigĩtwo ũũ nĩ atĩa. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ruta andũ aya tũburi-inĩ tũrĩa makometio mĩĩrĩ yao nĩ ndaimono. Mehere gĩkuũ-inĩ kĩa arĩa makuĩte makamatiga, mehere tũburi-inĩ nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ atumia ao na athuri ao. Na moima kaburi-inĩ nĩ ũkũmahanda wega na nĩ ũkũmarũgamia. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia wee Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wee nĩwe ũkũhootanĩra ngoro cia athuri aya matigĩtwo, nĩwe ũkũhootanĩra ngoro cia atumia aya matigĩtwo, nĩwe ũkũhootanĩra ngoro cia ciana ici itigĩtwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ na mũthuri wa njĩra akuithĩtie atumia atatũ, na rĩu atũraga kaburi nĩ arĩraga ka mũtumia wa mbere, agathiĩ ka mũtumia wa kerĩ kwao mũciĩ akarigĩtwo ũũ nĩ atĩa, agathiĩ kaburi-inĩ ka mũtumia wa gatatũ arigĩtwo ũũ nĩ atĩa. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamwarĩria meciria mega na thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, ngĩrutũrũra muoyo wa mũthuri ũyũ tũburi-inĩ. Ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩkĩohetwo nĩ Caitani, atũũre agirĩkaga na atũũre athiĩte tũburi-inĩ twa atumia arĩa arahikĩtie. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamuohora, ndamũtigithũkania na roho wa tũburi-inĩ, ndamũtigithũkania na cioho cia tũburi-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio atatũ makuĩte magereire moko-inĩ make. Ndamũtigithũkania nao nĩ tondũ nĩ makuĩte, nĩ tondũ we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. We wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Mũthuri ũyũ anjĩra ararigwo ũũ nĩ atĩa, na ũndũ ũyũ umĩte nakũ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona niĩ ta mũndũ no ndĩyũrie ũũ nĩ atĩa. No harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Nĩ kũrĩ ũmwe wakuithirie athuri mũgwanja thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, othe moranagia agakorwo arĩ waũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wa tene na tene. No ũkĩmera gũtigakoragwo kũhika kana kũhikania. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai kĩgongona kĩa ma gĩa ũthingu na ũtheru, ũhotani wothe nĩ waku. Hotanĩra ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai nĩgetha ũmwĩtĩkĩrie na ũmũhotithie kuma kaburi-inĩ, nĩgetha ũmũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũnyarirwo aranyarirwo nĩ ndaimono, kũngĩkinyanĩra nĩ ruo aragererio thĩinĩ waruo, kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kuohwo ohetwo, maroho make makerekerio tũburi-inĩ, nĩoime tũburi-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kĩũria kĩritũ anjũria kana no kũhotekeke ahikanie rĩngĩ. Jehova, we nowe ũĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wohora mũndũ, ũmuohoraga na ũkamũthambia na ũkamũtheria. Ndamũiga moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ kũrĩ mũtumia wandĩka message ũrĩa aragerera ruo rũnene rwa nda, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno. Ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno. Ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũyũ nake nĩ kũgũrũ kũimbĩte gũkarigithia. We ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũhonagia mũrimũ wa mangũ. We ũtheragia na ũkanina mĩrimũ yothe. Nĩ njetereire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tondũ wa prayer request ici ciĩna ruo ciĩ thimũ-inĩ ici. Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku na ũhotani waku, ndohora kũgũrũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe mũno na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ famĩlĩ ya njĩra ĩthikĩte ciana ciao ĩkanoga. Mahikanĩtie ihinda inyinyi no mathikĩte ciana makanoga. Ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani. Ũtahotithĩtie ndingĩhota, na ũtandũmĩte ndingĩtũma. He ũũgĩ na ũmenyo, na ũtaũku wa kiugo gĩaku mũno, nĩgetha ngoro ici irorĩra moko-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ cione kĩhurũko. No mage kũiganĩra moko-inĩ maya makwa ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, no no maiganĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. No ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmarathime, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ũngĩhũthĩra moko maya makwa ndĩmohore, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũngĩhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndĩmarĩrie kiugo, kĩmatũrie muoyo, kĩu nĩkĩo gĩkeno, na ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa ũtigĩte mũhuro wa riũa. Kwĩna hinya na kwĩna ruo, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ndathoma gũtaũkwo nĩmo, no we nĩ ũrataũkwo nĩmo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ ndũthamaga na ndũthiaga na ndũceraga. Ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu kana gĩa ũthamaki. Maruo maitũ mothe nĩ ũmoĩ. Mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mabataro macio mothe ndakora thimũ-inĩ ĩno yakwa na mandĩkĩtwo thimũ-inĩ ici ciakwa, ndamambararia na kũrĩ we. Ngĩtĩkia marĩtwa maya mekĩrĩtwo haha, mekĩrĩtwo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ngĩtĩkia nĩ ũkũringĩra mũndũ kĩama o ũrĩa erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũhotanĩra andũ aku o ũrĩa merirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũkũgarũrania mĩtũrĩre ya andũ aya Mwathani, o ũrĩa merirĩirie, o na ũrĩa mendete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie. Wĩgocithie na wĩonanie. Wĩgocithie na marĩtwa maya, wĩonanie namo. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ndetĩkia ũtorania nĩ waku. Na ndetĩkia thayũ nĩ waku. Na ndetĩkia gĩkeno nĩ gĩaku. Hotana mbara cia mĩthemba yothe. Hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hotana nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aku Mwathani. Hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai. Hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa marĩ kona inya ciothe ciumaga rũhuho matoranĩrie Mwathani. Matoranĩrie Ngai wakwa. Ndaneana marĩtwa maya na kũrĩ we tondũ nĩ ũmoĩ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa wĩ waku wĩgocithie. Ngai ndũkanareke njonoke wĩra-inĩ ũyũ. Nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene no koiga nĩ ũgũtwarana hamwe nani, ndũkareke njonoke. Namo maruo marĩa marĩigagĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maruo marĩa marĩigagĩrĩrwo ciande-inĩ ciakwa, mathĩna marĩa ndĩrĩtambũrũkagia moko magekĩrwo nĩ andũ aku, ndamaroria na kũrĩ we Jehova Jire, tuĩkaga wa kũmahingia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. No twage gũthiĩ rũgendo rũritũ ta rwa Isiraeli rwa kumagara na, na magũrũ, no rũgendo no rũritũhe mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, mĩiguĩre-inĩ ya maũndũ. Tũhũthĩrie nĩ tondũ wa ũtungata waku. Nĩ thengiũ Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa othe tũrĩ nao hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ bũrũri-inĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, o harĩa mũndũ arĩ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, gũtikagĩe na maroho ma kwĩrĩhĩria. Na tondũ gĩkĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũĩwo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo ahonania akahonania, Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ njetereire kuona hinya na ũtorania waku, nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, nĩ njetereire Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki, nĩ njetereire Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ njetereire kũigua na kuona mawĩko maku. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno ĩna maruo na mathĩna. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa mĩciĩ, ona ngĩmomora na ngĩtharia magongona mothe ma ndaimono, ngĩkararia wĩra wothe wa Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkuohora andũ aku. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonia andũ aku. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana ona nĩ ũkũmatoranĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũhotanĩre no tũrũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ĩkuuga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church ũnyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkai tũhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte matenyenyekete, marũgamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ, me online. Ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Rebashekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai, Tũkĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa roho mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tũkĩmũgoca na nyĩmbo. Atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, ũrĩa wĩtagwo atĩ ngumo na ũgacira ũcokerera. Oroho tũgaĩrwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyite ũgeni. Yaku ngombo ya Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 ithuothe tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera. Nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndũkareke tuone ũhoro wa kuora, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ, ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya arĩa mena arwaru ao, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao, ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rũe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo, ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ, kĩgongona nĩ kĩohorwo. Marĩa wathanĩte matukũ nĩ twa claim, matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa Shilo itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. cia maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70. Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 ithuothe tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera. Nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora. Ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao. Ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rũe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩ twa claim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa Shilo itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ithe witũ, na ngakenio nĩ Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngakena nĩ Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai gũkorwo atũhotanĩire na ekĩte maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩ tondũ wa kũmwĩnyihĩria mũno, kũmwambararia mũno, oho na kũrutĩra magongona maitũ ho. Twateng'erio nĩ moritũ, nĩ mathĩna, tũgateng'era mũno na tũkenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Twateng'erio nĩ ikuũ tũgacirũgamĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twateng'erio nĩ mathĩna tũkamarũgamĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twabatara nĩ mĩthithũ itũ ĩrĩa tũigĩirwo matu-inĩ tũkamĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũtherie gĩikaro nĩgetha kana kĩgongona nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku o na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, gĩtherie na ũkĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha o na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe twĩhokete maũndũ-inĩ mothe, nĩwe twetereire. Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩtũĩ ndũceragĩrwo, ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ waku, Jehova ũtũtongorie arĩ we, na wĩtĩkĩre gũtũhe hinya mwerũ, na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhotani, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũnyita guoko. Ndũkareke tũgwe mĩtego-inĩ ona ĩrĩkũ, no tũrathime Mwathani, meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, o na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, o na wĩra wa moko maitũ ũrathime. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 ithuothe tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera. Nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora. Ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao. Ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rũe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩ twa claim, matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa Shilo itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Tũingĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, ngakwĩra nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa kwaga kwagaga, ona no tondũ wa kwaga gũkĩnyua maria njĩra-inĩ, ũgakorwo wĩhokete ũtungata ũrĩa Ngai ahete, na ũgakorwo ũnjĩhokete, na ũgakorwo wĩhokete kĩgongona kĩa Ngai. Ti ũndũ wa kawaida mũndũ gũkwĩhoka mũndũ mũgima, na ti ũndũ wa kawaida mũndũ kwĩhoka kĩgongona kĩa Ngai, na tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ Theophilus, Ngai witũ arotũteithia na atũhotanĩre. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Na Ngai witũ nĩ ekũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ tũhoete, nĩ twarĩtie na Ngai witũ, na Ngai nĩ atũthikĩrĩirie na nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku, Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku. Nĩ wega ona rĩrĩa wĩ wiki ũguo ũkahoyaga, ongorwo nĩ mathaa ma wĩra ũkoya ndagĩka cigana ũna ũkahoya, kana waumĩra wĩra ũkoya ndagĩka cigana ũna ũkahoera o wĩra-inĩ, na Ngai nĩ agũtwaraga kũraihu, na Ngai nĩ ekaga maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tondũ mahoya nĩmo hinya wa atheru othe, na mahoya nĩmo irio citũ. Ngakwĩra nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo naniĩ weekend ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Ira kũrarĩ Monday, ndingagĩra ho rũcinĩ na hwainĩ, no ngĩkoragwo na tũmaũndũ tũrĩa Ngai anjĩhokeire, ũgakĩrora mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, na maũndũ macio mothe no tũkĩgocagĩra Ngai. Ũmũthĩ naguo ndinahota gũkĩingĩra nĩ ngomire na ndaigua wega mũno na ndĩna thayũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania. Mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya, na nĩ tũgakorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa arwaru aitũ arĩa tũrĩ nao, nĩ tũgakorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa andũ aitũ marwarĩte, na ngetĩkia Ngai witũ harĩ ũndũ egwĩka. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ na njĩra ya mwanya mũno, na ngetĩkia Ngai ũhonanagia. Kiumia kĩu gĩthirĩte, nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno a mũrimũ wa cancer, na rekei ndĩmwĩre tũtikwenda kũmenya kũrĩa thĩna umĩte, ta kũmenya kana thĩna no ũthire. Tũkũruta wĩra ta kĩndũ gĩtagwo thima moto, kana ngari ĩtagwo breakdown. Breakdown ndiendaga kũmenya accident ĩkocirwo nĩkĩ. Ndiendaga kũmenya. Nĩ kuoya yoyaga ngari ĩkamĩroria borithi kana ĩgakĩmĩinũkia mũciĩ. Nacio ngari cia fire brigade cia thima moto citiendaga kũmenya thĩna umire ha tondũ no tũĩ. Ciũkaga ihoretie mwaki, itiendaga kũmenya kana nĩ thitobu ya cina, kana nĩ kando, kana nĩ gatawa karĩa getagwo kagwatĩra kana nyitĩra njare, kana nĩ ngasi, kana nĩ thitima. Yũkaga ĩhoretie mwaki. Ngai nĩ atũteithie. Tũtikũmaka nĩ kũrĩa tũragerera thĩinĩ wakuo. No tũkũmaka na tũkene na tũkenio nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na mwaga gwĩtĩkia ngamwĩtĩkĩria. Mwaga gwĩtĩ, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria atĩ Ngai nĩ egũkũhonia. Niĩ nĩ nyonete Ngai ũrahonania. Hei, na ti itherũ Ngai nĩ ahonanagia. Nyonete Ngai ũrahonania. Nĩ nyonete Ngai ũreka maũndũ manene. Na ndirĩ na nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. We no ũgĩe na nganja, no niĩ nĩ niĩ njĩtĩkĩtie tiwe. Ndirĩ nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndũkagĩe na nganja na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. No njage kuona Ngai ũcio harĩ we, no we nĩwe wĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Bartimaeus nĩwe wetĩkirie. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamuonaga gĩtietĩkĩtie. Na nĩkĩo ũkuona nĩ kĩamũhingagĩrĩria gĩkamũgiria athiĩ akahutie Mwathani na akageithie Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. Na akĩmwanĩrĩra mũno akĩmwĩra Jesu, mũrũ wa Daudi, njiguĩrĩra tha. Kĩrĩndĩ gĩtietĩkĩtie. O na arĩa maamũrigicĩirie matietĩkĩtie. Ũguo ti andũ metĩkĩtie, nĩwe wĩtĩkĩtie. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ahonanagia. Ndirabatara gũkwĩra woinie rũrĩmũ ũguo rĩrĩa rĩngĩ ũcokie thĩ. Njũĩ kwĩ Ngai ũhonanagia. Njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndirabatara gũkwĩra ũgucie matũ maikare ũguo atĩ moke mekwo ũguo. Njũĩ Ngai ũhonanagia. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ahonanagia. Niĩ ndĩ na ũira wa atĩ Ngai nĩ ahonanagia. No mũregire kũhonio mũthere. Mũndũ warĩ na mwango akĩũria Jesu, Mwathani, ũngĩenda-rĩ, wahota kũũhonia there. Jesu akĩmwĩra, Nĩngwenda, honio ũthere. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai Ngai ũhonanagia. Na nĩ tũhoete na Ngai ageka maũndũ manene, nĩ tũhoete na Ngai agatũigua, nĩ tũhoete na Ngai agatuonekanĩra, na ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtikagĩe na nganja na Ngai. Na ũtigage kuorota mũno Ngai wakwa, o nawe nĩ Ngai waku. Reke Ngai eke ciama nene kũgerera harĩ we. No wakorwo ũnyihĩtie wĩtĩkio, ũrĩtindaga ũkĩruta andũ arĩa angĩ mahĩtia. Mũhunjia ũcio ekaga, tondũ ndũrĩ na wĩtĩkio we. Ndigiri yaririe rĩmwe nacio ũmũthĩ itiaragia. O hĩndĩ ĩyo yaikarĩirwo nĩ mũnabii mũtheru wa Ngai. Wetagwo Balaamu. Ĩtĩkia Ngai ũkũhonia mami wanyu. Ĩtĩkia Ngai ũkũhonia baba wanyu. Ĩtĩkia Ngai ũgũkũhonia. Ĩtĩkia Ngai ũkũhonia mwana waku. Ĩtĩkia Ngai ũkũhonia mũthuri waku. Wĩtĩkie Ngai ũkũhonia mũtumia waku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ĩtĩkia Ngai wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkia Ngai. He mũthuri ũmwe wokire Sunday arĩ na kĩronda kĩnene mũno haha njegeke, haha njegeke. Ona ekĩraga majaketi manene na athiaga na na bikibiki ndũngĩmenya. Rĩu aikara ũguo andũ meciragia yambĩte nĩ tondũ wa kĩjaketi na nĩ tondũ wa bikibiki. Aingĩra wabici anjĩrire Niĩ ũmũthĩ ndinoka na boda boda tondũ kĩronda nĩ gĩturire mũno. Kĩronda nĩ gĩturire mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona aranjĩra ũhoro wa kĩronda nĩ gĩturire mũno, ta njũĩ nĩ akoragwo nakĩo. Akĩnjĩra Ndaiguire TV-inĩ ũkĩhoera mũndũ na ũkĩruta ũira wa mũndũ warĩ na kĩronda kĩnene mũno kũgũrũ, o wa boda boda. Na ta reke ngwĩre, arwarire na njĩra ũtangĩhota kũerewa, tondũ akuirwo nĩ, akuire mũtumia. Akĩra mũtumia hihi niĩ nyendaga atumia magaikara ũguo boda boda. Akĩmwĩra hihi niĩ ndaikara ũguo nyonaga ta ngũgwa ũguo. Amũnyita harĩa amũnyitĩire haha, mũthuri ũcio ndericire. Aiguire gathundo akĩiga mũtumia ũcio. Agĩkinya hwainĩ hakĩimba. Rũgano rũraihu mũno. Rũgano rũraihu mũno. Rĩrĩa okire aruta nguo, wabici yakwa ĩkĩingĩra mũnungo mũru mũno. Tondũ ũmenye kanitha kũrĩ na ũrugarĩ, nguo iria enacio ciĩna ũrugarĩ, Bwana asifiwe sana. Na nĩ athondeketwo mwaka mũgima na kĩronda kĩu gĩtihonete. No anjĩrire ũmũthĩ kĩũmĩte kũũma. Twahoire nake na ngĩmũhaka maguta ma mũrwaru, tondũ maguta nĩ makoragwo me tofauti. Nĩ harĩ maguta marĩa marĩtie ũhoro wamo nĩ mũruti wa magongona ũgwĩtwo James. Ndiũĩ kana nĩwe ũĩ James harĩ arutwo a Jesu Kristo nĩwe warĩ mũruti wa magongona, nĩwe wehokeirwo sacrifice. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩhoya na ngĩtĩkia Ngai. Ngĩmwĩra ndũgatangĩke hĩndĩ ĩngĩ, ndũkaigue thĩna hĩndĩ ĩngĩ, Ngai nĩ akũhonia. Onake no akararirie, kĩnjĩra gĩkĩ kĩgeretio nĩ ndagĩtarĩ nginya ona iria nene. Ngĩmwĩra ndũrĩ ũrageria Jesu Kristo, nĩwe ũthomithagia mandagĩtarĩ, tondũ nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ twaririe nake ndera Ngai nĩ thengiũ na atũma njokerie Ngai ngatho mũno. Ona arahũrwo mbica nĩ mũtumia ndũmĩrwo mbica nyonio ũrĩa hahana tondũ nĩ ndonete ũrĩa harahanaga. Ta rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ arahonokia andũ arĩa marĩ ake. We tinda hau na kuorotana nĩ thĩna waku. Tinda hau na kuorotana. Tinda hau na kwarĩrĩra andũ. Tinda hau na kwarĩrĩra makanitha. Tinda hau na kwarĩrĩra atungatĩri. Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake. Na tondũ ĩno hema nĩ ĩgũcokio nyororo, rekei twĩtĩkie Ngai. Rekei twĩtĩkie Ngai. He mũtumia ndahoeire Gĩthũrai 44 ũtakomaga, warĩ na brain tumor. He mũtumia wonire na waiguire arehe mamu wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũhoete na nĩ twĩtĩkĩtie. Noguo ndĩmwĩrire mũthiĩ mwĩke guo. Mũtigathanganie. Mũtikae gũthangania. Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtirĩikaraga o ũndũ-inĩ o ũmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Samson, rũhĩ-inĩ rwake rũgĩkĩrwo rũthĩa nĩ Ngai, akĩharagania Afilisti kũmaharagania, na akĩũraga andũ ngiri na ngiri na rũthĩa rũu. Arũikirie ũguo kĩhinga-inĩ, akĩrũte. Nĩ njĩrĩgĩte kũruta andũ ũhoro ũcio ngamera korwo nĩ ta ũmũthĩ, rũthĩa rũu ũngĩrarĩha 500 gũthiĩ kũruona. Arũteire nĩgetha Ngai ekĩre moko make hinya ahote gũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana na Afilisti. Ahote gũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana na thũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no ekĩraga ũndũ ũngĩ moko-inĩ make. Ngai nĩ Ngai. Na nĩguo ndĩroigaga mũthenya ũngĩ ũrĩa mũndũ, tondũ na ithuĩ tũtirathomire ũhoro wa Jeremia tũraigua nake nĩ erirwo nĩ Ngai oe gĩkũnjo andĩke maũndũ marĩa Ngai anamwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Ũtukũ nĩguo ngwaragĩria Ngai ngamwĩra, niĩ nĩ nyonete ũhonetie andũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Njetha-inĩ, na kũrĩa kũngĩ ndanathiĩ ona Naikuru kwa Pastor Dan ona 44, na no ngũthoma Njirũ kwa Pastor Mwai, no ngũthiĩ Thĩka kwa Pastor Maina na Pastor Milka. No ngũthiĩ Nanyuki ihinda rĩakinya na ndetĩkĩrio nĩ mwene ũhoti, tondũ nĩ Ngai wamũraga mahinda na mathaa. Na kũrĩa ngũthiĩ ndigũthiĩ ũguo for the sake, ngũthiĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai. Ndoria Ngai, Mwathani, niĩ nĩ nyonete ũkĩhonania na ndĩna ũira, na andũ acio mena ũira. Nĩ andũ aingĩ mũno mena ũira mũnene. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno mena ũira mũnene. Na ndera Ngai, korwo andũ no mataũkwo nĩ hinya ũrĩa wĩ rĩohorero-inĩ rĩrĩ andũ marohorwo. Andũ mangĩnyua maĩ ma, to ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa ngũhũthagĩra, ma rĩohorero-inĩ rĩrĩ mategũtigithĩria. Andũ mangĩnyitĩrĩra rĩohorero rĩrĩ na mahoya mategũtigithĩria. Na mũndũ wa gũka kunjuga gĩthima gĩkĩ, mũndũ wa gũka gwatũra gĩthima, mũndũ wa gũka gũthũkia andũ mũtwe, kiugo kĩa Ngai kiugaga wega wake no atangĩaciarirwo. Mwathani arogocwo. Ririkana, nĩguo ngwĩraga Ngai, ririkana kwĩna andũ aingĩ, ona ndinoiga mũndũ ũmwe kana erĩ, kwĩna andũ aingĩ tũhoeire makahona. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ njigĩrĩire moko makahona, no ti niĩ, nĩ Ngai. Ndera Ngai nĩ ngwenda rĩu ũhingũre andũ aya maitho. Andũ arĩa matarĩ marahingũka maitho wega mahingũke maitho. Andũ arĩa matarĩ na maitho ma kuona magĩe na maitho ma kuona. Andũ arĩa matarĩ na matũ ma kũigua magĩe na matũ ma kũigua. Tondũ Ngai nĩarĩtie na Ngai nĩekaga. Paulo akĩaria akiuga ona korwo no ndĩgoce no ndĩgocire nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ no ndĩgoce nĩ mawĩko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩai na wetereri na ũgĩe na gũkirĩrĩria. Na ũgĩe na ũkirĩrĩria. Kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Kwĩna wĩra Ngai ekũruta. Ngwĩraga Ngai nĩ thengiũ, tondũ hĩndĩ ĩno no ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya andũ aku a tene, no ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya anabii, no ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya atũmwo. Andũ acio ona maringĩrwo ciama gũtirĩ ũririkanaga gũcokia ngatho. Na nĩ harĩ ũmwe ũracokirie ngatho ndĩratheka mũno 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 mũno. Onete accident arĩ bũrũri wa na nja. Tũkĩhoya mũno na cira ũgĩkĩhũtha ndahatĩrĩirio. Arahũra thimũ aranjĩra, "Ĩ maũndũ nĩ maragĩrire ĩ? We gĩthiĩ na mbere na kũhoya mĩtino ndĩgakĩonekage ĩngĩ. Ona guoko nĩ kũrahonire nĩ ndĩrarutirwo cuma. Nĩ ndacokia ngatho." Ndamũria atĩ, Hĩ, cira ũcio ũrarĩ mũritũ gĩthiĩ na mbere na gũcokia ngatho. Ndĩrakĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndikwenda o ũguo sarcastically. Aracokia ngatho tondũ nĩ aigua nĩ icokagio. Ndĩrera Ngai rekagĩra andũ aya tondũ angĩ ona matimenyaga ũrĩa maroiga, angĩ matimenyaga ũrĩa mareka. No rĩrĩa mũndũ ena ruo, hĩndĩ ĩyo nĩ ahotaga kwaria mĩario mĩrũngĩrĩru. No thiga wanyu agimara, ũhoro ũcio ũgathira. Wona thiga wanyu eka ũrĩa, tondũ ta rĩu kwanja matigĩtie mĩaka mĩnyinyi mathiga meke ũrĩa, ũhoro ũcio ũgathira. No kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai ekĩte. Nĩ kũrĩ na andũ hoeire mĩgũnda yao mũno, plot ciao mũno, a kuma Gĩthũrai 44. Last week nĩ ndĩrahoeire andũ atatũ a Gĩthũrai 44. Wiki ĩyo ĩngĩ nĩ ndahoeirie rĩ, na Njatha-inĩ nĩ kũrĩ hoeire a Kawangware taguo. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda na tũkamĩamũra na andũ makambĩrĩria gwaka manyũmba. Kũrĩ angĩ ciao nĩ kũrĩka irarĩka cia gũikara, kũrĩ angĩ kwao nĩ cia rental, nĩ kũrĩka irarĩka na itikwaga kũrĩka. Ngai nĩ ekũrĩkia mĩako yanyu. Ngai amũrathime. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. He mũndũ ũmwe ũrarutire ũira mũthenya wa no ĩĩ anga nĩ Friday kana Thursday. Akĩnjĩra niĩ ona ũndũ ũrĩa ũmakĩtie ndiecirĩtie gwitũ no gwakwo kanyũmba ka mahiga kaigana kĩoro karĩke. No nĩ nyonete Ngai, Ngai mũtugi. Maũira makaingĩha ũkera Ngai nĩ thengiũ. Hĩndĩ ĩyo mũrahe maũira. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndigagwo ngĩruta magongona. Tondũ angĩ no maragia ũru ũira-inĩ. Kwanja tata rĩrĩa arokire arona nyũmba nĩ yagitwo. Aroria kaĩ gũkũ kũngĩakwo nyũmba ya mahiga ĩrĩke. Ndema ũkũigua ũguo, ũkũigua ũguo. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩikaraga nyũmba ĩĩ okay. No andũ akwa Ngai tuohere tondũ nĩ tũterethaga rũrĩmĩ. Nĩ tũ reject aga andũ tũtagĩrĩirwo kũ reject. Nĩ tũcokagĩria andũ tũtagĩrĩire gũcokeria. Ngai tũrekagĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩraga korwo Johana ũyũ tũrathoma thĩinĩ wa Kũguũrio 17 nĩ erĩhĩirie, ndangĩarũgamire kanitha wa Efeso. Na ndimenya nĩkĩ gĩatũmĩte athuri acio aingĩ a a kĩrĩa arĩa mamũtwarĩte gĩthima kĩa Patimas, Patmos kũrĩa Greece na arĩa mamũrugaga na nyũngũ ndimenyaga matigarĩte nĩkĩ. Korwo nĩ erĩhĩirie na mĩario arĩ kũu Efeso, kũngĩarĩ kũũru tondũ mamuonire o nao makĩmaka. Anyitĩrĩirwo nĩ atũmwo a Jesu Kristo e mũthuri mũkũrũ mũno. Na ciugo iria ahũthĩrire nĩ ciugo ciĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Atei onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo. Ciugo icio nĩ cihehenjaga ngoro ĩno yakwa mũno na igekĩra ngoro yakwa kĩeha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere ithatũ, Johana wa mbere ithatũ 1387 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, Ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũũĩ, matingĩtũmenya, tondũ nĩkĩo matũrugaga na nyũngũ, nĩkĩo matũteire gĩthima-inĩ kĩa Patimas, nĩkĩo matũgerire ngero. Nĩ ũndũ o nake matiamũmenyire, o na Mwathani we mwenyewe matiamũmenyire. Ithuĩ wĩra nĩ gũtigĩrũo twatigĩirũo nĩ Mwathani. Matiatũmenyire, matiatũiyũkirie. O na ũmũthĩ ũyũ no taguo tũtiraiyũkio. Ndũgecirie atĩ nĩ tũrendwo mũno. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai. Tũtuo tu ciana cia ũthamaki. Tũtuo tu ciana cia ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na nĩguo tũtuĩkĩte. Ũguo nĩguo tũtuĩkĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ ũcio andũ a gũkũ matitũũĩ. Andũ a gũkũ matitũũĩ. Na korwo nĩ matũũĩ, matingĩtuorotaga. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Ndarathimire ariũ ake e Jakubu. Arathimire ariũ ake agarũrĩrwo rĩtwa metwo Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ũguo ti Jakubu warathimanaga, nĩ Isiraeli warathimanaga. Ũnyite hau na ũgucie irio. Bwana asifiwe sana. Endwa akwa, rĩu tũrĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgaikara thutha. Nĩtũũĩ atĩ o rĩrĩa we akonithanio, tũkahaanana nake, nĩ gũkorũo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire, ũguo nĩ gwĩtheria etheragia, o ta ũrĩa we nake atherete. Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai witũ nĩ mũtheru. Na Ngai witũ ndenda gĩko. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru, ndenda nduma nĩ mũtheru, erire Musa nĩ mũtheru, mũtheru wa atheru. Haleluya. Musa nĩerire andũ metherie, makuhĩrĩrie Ngai wao, magĩtheria nguo na igũrũ, matigana gũtheria ngoro. Mũtheru, mũtheru ũcio wa magegania nĩ mũtheru, Kĩhoti mũtheru wa Jakubu, twagũthaitha ũtũtheragie kũguũrĩrio-inĩ kwa Johana. Rĩu gĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia-rĩ, nĩkuo kũrega watho? Na inyuĩ nĩmũũĩ atĩ we nĩonithanirio nĩ getha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. Gũtirĩ na wĩhia. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona o na ndamũũĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He kiugo ndĩciririe ũhoro wakĩo mũno mũthenya, na no nyende tũcee nawe kiugo gĩkĩ, na tũgĩthomaga na kũguũrĩrio, ta humbũrĩriei thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Afilipi ĩriganĩtie na ibuku rĩrĩkũ andũ a Ngai? Ah, he tũnyamũ ndareheirwo nĩ Mary Ndirango ĩ, na Ngai amũrathime. Na Mary Ndirango nĩ ũkirĩte mũno, ndĩrĩgĩte kũnjarĩria. Bwana asifiwe sana. Tarora ibuku rĩa Filipi ĩmwe. He handũ ndĩciririe mũno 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 ũhoro wa kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagia. Ndarigwo atĩrĩrĩ, Tũrĩ o na hau thĩinĩ wa Johana 3 na tũrĩ o thĩinĩ wa kũguũrĩrio-rĩ, ta thikĩrĩria ũigue Afilipi ĩmwe, Afilipi ĩmwe. Nĩ ithuĩ Paulo na Timotheo, ngombo cia Kristo Jesu, twamũgeithia. Nĩ mwageithĩka andũ a Ngai? Inyuĩ andũ arĩa othe aamũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa matũire Filipi hamwe na arori maũndũ ma kanitha na atungati aguo. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho hekĩrire ngoro yakwa kĩeha. Mũrogĩa, nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, mũrogĩa na wega o na thayũ. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũhunjagia wĩna thayũ? Ngoro-inĩ yaku-rĩ, ũinaga ũturie mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũhoyaga ũturie mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũhunjagia ũturie mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũcio nĩ thayũ? Bwana asifiwe sana. Wĩna thayũ kĩhunjio-inĩ gĩaku? Wĩna thayũ ũini-inĩ waku wa nyĩmbo? Wĩna thayũ marebeta-inĩ maku, nyĩmbo-inĩ ciaku na thaburi-inĩ ciaku? Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo aroiga atĩrĩrĩ akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi, nĩ ithuĩ Paulo na Timotheo, ngombo cia Kristo Jesu, twamũgeithia inyuĩ Andũ arĩa othe aamũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa matũire arĩa matũire Filipi hamwe na arori a maũndũ ma kanitha na atungati aguo, mũrogĩa na wega o na thayũ, ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ o na kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Ta reke twambe tũkinyie hau-ĩ, no ririkane hau-ĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũrũ wa Ithe witũ Johana-rĩ, tuma Johana cigana? Johana ithatũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete. Ta igua thayũ wa kiugo kĩu tu. Akĩhunjia-rĩ, no ũrĩa nĩ mũndũ ũrathondekete irebe rĩa kũmũruga na nyũngũ, rĩa kũmũruga aikio maguta-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai. O nawe Wandwarire gĩthima-inĩ kĩa Patimo ũtuĩtwo mwana wa Ngai wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Ithuĩ no tũhote kĩhunjio gĩa thayũ? Niĩ no hote kĩhunjio gĩa thayũ? Ona ngeretwo ngero nĩ arĩa mangerete ngero, ona ngereirio ruo-inĩ no hote kĩhunjio gĩa thayũ? Gĩai na thayũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Johana, tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũũĩ. Nĩguo mũtitũũĩ, korwo nĩmwamenyaga tũtingĩhĩa na maguta, mũtingĩatindire mũgĩetha maguta ma ndũrũme, ma olive oil. Maguta o marĩa mwethire nĩmwethire, tondũ mũtitũũĩ. Mwathani arogocwo. Akĩhunjia kĩhunjio gĩa thayũ moko-inĩ, maitho-inĩ, mbere ya andũ arĩa mamũgerire ngero. Na akĩaria ũhoro wa wendani ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na wega o na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ o na kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Ũyũ nĩ Timotheo na Afilipo na Afilipi na Afilipi na Filipo nĩo mararĩrio nĩ mũrũ wa Ithe witũ Paulo akĩandĩka marũa maya kanitha-inĩ wa Afilipi. Timotheo, mũkĩhunjia gĩagai na thayũ. Baranaba, mũkĩhunjia gĩagai na thayũ. Bwana asifiwe sana. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Filipi inya nĩ tondũ wa Mwathani. Na ngũmwĩra o rĩngĩ mũikarage mũkenete. Kĩhunjio kĩrĩa ũhunjagia na kanua nĩkĩo kĩ ngoro-inĩ. Nĩ ũhunjagia na thayũ, nĩ ũinaga na thayũ, nĩ ũhoyaga na thayũ. Bwana asifiwe sana. Timotheo makĩarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo marĩ na Filipo, gĩagai na thayũ wa Kristo. Wega ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai gĩagai naguo. Mũkĩaria mũgambo wa Ithe witũ, gĩagai na thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ, Afilipi, tũcoke tũthome raini ya gatatũ na ya kana na ya gatano thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Atĩrĩrĩ, nĩnjokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ. Inyuĩ, Timotheo, Filipo, na andũ arĩa angĩ, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho rĩrĩa ndĩmwĩciragia na ngamũririkana inyuĩ. Ndaririkana inyuĩ mwĩ maciaro. Baranaba o na agĩkararia Paulo, aarĩ maciaro ma ũhonokio wa Paulo. Timotheo aareretwo na akaigana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Timotheo, hunjagiai na thayũ, na mũkaiganwo nĩ wega wa Ngai. Ngoro cianyu-rĩ, ũrĩa kanua karoiga reke gũkorwo nĩguo. Angĩ makĩaria ũthingu mawaragia ta na, na, tarĩ ng'ano. Angĩ makĩaria wendo nĩ maheni matheri. Bwana asifiwe sana. Gĩagai na thayũ andũ a Ngai. Ona rĩrĩa wĩ hau wĩra-inĩ rĩ, ta gĩa na thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ona ũcio ũkũrakarĩtie ũcio mũrutaga wĩra nake rĩ, ta gĩa na thayũ nake. Thingata thayũ ũcio no ũrũmie no ũgwatĩrie. Thingata thayũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete. Mũthenya kaingĩ na kaingĩ mĩthenya ya Friday na Wednesday nĩ ngoragwo ngĩhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na paybill number, andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ, andũ arĩa marũgamaga na account cia kanitha na thimũ ciakwa. Thikũ icio cierĩ nĩ ngoragwo ndĩciamũrĩte na nĩ ngoragwo ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũrutaga ciringi ciake ithano, mũndũ ũrutaga ciringi ciake ikũmi. Ngera Ngai ciringi ici ithano ciataranĩrio na ici ikũmi ciũkaga 15. Mwathani arogocwo. Ngagĩa na ihinda rĩa gũcokagĩria Ngai ngatho ndamũririkana inyuĩ. Noguo nĩguo njĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete. Na ngenagio nĩkĩ? Ngenagio nĩkĩ? Lapel ĩno ndĩagaga mahiga. Karamu gaka tũindo, maũndũ. Na ona ingĩaga kũrĩa, ndiagaga kũnyua tũmaĩ ngĩũka gũikara haha hunjie. Mwathani arogocwo. Ũguo ngĩaria kĩrathimo njaragia kĩrathimo ngenete. Ngĩaria ũtugi wa Ngai njaragia ũtugi wa Ngai ngenete. Ngĩaria ũira na wĩhokeku wa Ngai nĩ ndĩwonete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo tũgĩe na thayũ na tũgĩe na gĩkeno tondũ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo mũnene. Reke ngũthomere raini ya gatano. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuuma o mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria o nginya rĩu. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ matũtiga ona monthly prayers. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mathinĩkania. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mairio ngoro nĩ niĩ. Ona ndĩ mũrũrũ ta biribiri. Ũkaiguaga daddy ũcio mũru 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 nowe ndĩrenda gũthikĩrĩria. No ngũmũthikĩrĩria tu we daddy wĩ mũru no no ngũgũthikĩrĩria tu. We kababa wĩ mũrũrũ no no ngũgũthikĩrĩria tu. Tondũ ndingĩgũthekia ngwende. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, haleluya. Tondũ ngwatanĩro itũ nĩ ya kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro itũ nawe nĩ ya kiugo kĩa Ngai. Ti maũndũ ma mĩhĩrĩga kenda mũiyũru. Nĩ maũndũ ma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũrũ wa ithe witũ Johana akĩaria na kiugo gĩa thayũ. Paulo akĩaria wega o na thayũ ũikarage na inyuĩ Timotheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaririe hĩndĩ ĩmwe na Pastor Maina hĩndĩ aranjereire wa Thĩka. Akĩnjĩra nĩ akenaga rĩrĩa ngũgũthithia mũcarica thĩ. Nĩ akenaga na nĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri. Rĩrĩa ũgũthamaka na rĩrĩa ũgwathana. Bwana asifiwe sana. Na akĩngwetera maũndũ merĩ matatũ. Ngĩmwĩra rĩngĩ mũndũ ona agĩathana ndamenyaga agĩathana. Rĩngĩ mũndũ ona akĩgũthũka ndamenyaga akĩgũthũka. No nĩ kuona wonaga ũrĩa vision yaku ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na spectators angĩ no Theophilus moigaga. Moigaga Theophilus Church, Theophilus Church. But hawana vision. Vision tiyo menayo nĩ niĩ. I'm the vision bearer. O nawe wĩ haha tondũ nĩ niĩ mwene vision. Okay? Ũguo kĩoneki gĩkĩ nĩgetha gĩkinyanĩre gĩa gũgũkinyia kwa baba. Bwana asifiwe sana. Kĩoneki gĩkĩ nĩgetha gĩkinyanĩre gĩa gũkinyia kwa baba. Ndũgecirie nĩ ngũkira. Bwana asifiwe sana. Wĩ haha nĩ tondũ wa vision. Ũkaingĩria mission. Tũgathiĩ na mbere na wĩra. Naguo thayũ wa Ngai ũgakorwo ũkũiganĩte. Kiugo kĩa Ngai gĩgakorwo gĩkũiganĩte. Wega wa Ngai ũgakorwo ũkũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Hunjia kiugo kĩa Ngai wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, na ũhunjie na thayũ, ũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ akwendete, ũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ akũririkana. Rĩngĩ ndigũthũkaga, ngũthũkaga ngĩgitĩra vision yakwa, tondũ nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ndĩtĩe nayo. Na ĩ yakwa nĩ niĩ ndonetio, na nĩ niĩ njũĩ kũrĩa njerekeirie Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Na ngũtigĩrĩra nginya kori karĩa gatarĩ gaciare nĩ koimĩra. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩ ndĩrerire no korwo nawe nĩ ũrotaga ũrote vision yaku, tiga gũthiĩ na ciene. Mwathani arogocwo. Aria thayũ, aria gĩkeno. Andũ a Ngai, ũgĩkerera andũ nyeni ũguo, kera na thayũ. Ũkĩenderia andũ thoko, endia na thayũ. Ũkĩruta biacara yaku, ruta na thayũ. He mũndũ ũrĩa twĩkagĩra mathabu nĩ twaririe nake mũno ũmũthĩ. Anjũririe atĩrĩ, ĩ ũngĩaga kũrĩha igoti rĩ, ũngĩka atĩa rĩa thirikari? Ndamwĩra nĩ ũkũgiana na thirikari. Na handũ ha gũkĩgiana ndũrĩhe igoti. Bwana asifiwe sana. Handũ handũ ha gũkĩgiana rĩ, si ulipe nini tax. Oh. Ndona mũrigo ũrĩa andũ matendaga gũkua nĩguo ũkoragwo na thigithigi, no ũngĩũkua nĩ ũhũthaga. Bwana asifiwe sana. O mũndũ ohĩgĩrĩire area-inĩ yake. Johana akĩaria kiugo kĩa hinya, onei wendani. Ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania, andũ arĩa arera, ngwĩciria nĩ wanyita nĩa. Nake mũrũ wa Ithe witũ Paulo akĩarĩria kanitha wa Filipi, maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa karine ya raini ya gatandatũ, Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩakaũrĩkia, o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Oo, ĩ Ngai ndarĩ thĩinĩ waku kĩoneki-inĩ gĩkĩ? Ndarĩ thĩinĩ waku wĩra-inĩ ũyũ? Ũguo ti famĩlĩ ya Nding'ũri yambĩrĩirie. Ũguo ti gĩbirĩ wambĩrĩirie, nĩ kũhũthĩrwo wahũthĩrirwo. Ndũgĩũke ũũrĩkie na ũrute wĩra hamwe na niĩ. Bwana asifiwe sana. O nawe wĩra ũcio ũraruta-rĩ, nĩ Ngai wawambĩrĩirie thĩinĩ waku. No ndũkwaga challenges, ndũkwaga ruo, ndũkwaga mathĩna, tondũ ona rũgendo rwa Isiraeli rũtiarĩ rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma, ndiũĩ kana nĩ ũranyita, atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩakaũrĩkia, o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Na rĩrĩ, nĩnjagĩrĩirũo Nĩ kũmwĩciragĩria ũguo inyuothe. Ndĩ haha tondũ nĩ ndĩragwĩcirĩria. We, haleluya! Mwathani arogocwo. Ndĩ haha tondũ nĩ ndĩragwĩcirĩria. Thomai kiugo kĩa Ngai mũtarĩ na guoya. Ndĩ haha tondũ nĩ ndĩragwĩcirĩria. Niĩ nĩ kiugo ndĩrathoma. Na akorwo ndũkwenda gwĩcirĩrio-rĩ, ndũgĩikare na meciria maku. No nginya ngwĩcirĩrie. No nginya ngwĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngagwĩtĩkĩria atĩ kwĩ Ngai ũhonanagia. Kwĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩtũrahoire kana karerĩtwo, nĩndĩrahoire kana karerĩtwo nĩgegũthiĩ kuongererwo thakame kena virus ya leukemia. Ndĩrera caitani onawe wĩ mũgeria. Mwana wa mĩaka ĩnana rĩ, thakame ĩrathiĩ kũ? Bwana asifiwe sana. Nyina arorotaga cũwe. Ndĩramwĩra okorwo nĩ ũkwenda gũteithio nĩ Ngai, na akorwo nĩ ũkwenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai, tiga kuorota mũndũ. Githĩ ndũkire ngũteithie? Githĩ ndũkire wethe ũteithio kũrĩ Ngai? Githĩ ndũteng'erire ũke ũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona? Tiga kuorota mũndũ. Nĩ nyumĩte rĩu level-inĩ ĩyo ya kuorota andũ. O nawe uuma level ĩyo ya kuorota andũ, na nĩ kũmwĩcirĩria ndĩramwĩcirĩria. Mwathani arogocwo, no tũrathiĩ tũkũrĩte kĩroho kahora kahora kahora. Aranjũria, akĩrĩ we woki, aranjĩra akĩrĩ we wokire, akĩra mwana, rĩu ũrenda kuonga nyondo ici ciakwa, cũcũ wa mwana, na nĩ mwana wa mĩaka mũgwa, ĩnana. Rĩu ũrarĩrio nĩkĩ ũrenda rĩu wonge nyondo ici ciakwa? Mwana akĩmaka. Kuma hĩndĩ ĩyo mwana akĩrwara. Ona akorwo nĩ cũwe warĩ na thĩna, ona akorwo nĩ gukawe warĩ na thĩna, haijalishi. Kuna Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi. Kwĩna Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Kwĩna Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtorania. Nĩ woka ĩĩ. Ũranjĩra nĩ tataguo ũkũrogete ĩ, taba ũgĩe na thayũ. Nĩgetha ũringĩrwo kĩama nĩ Ngai rĩ, Johana ndorotire arĩa mamũikĩtie kũrĩa gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Oigire, mũgĩe na thayũ, wendani wa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai. Nĩgetha ũringĩrwo kĩama gĩa kũhonio, amba ũgĩe na thayũ ngoro. Amba ũgĩe na thayũ wa meciria. Amba ngoro yaku ĩkũre na ĩgimare. Mwathani arogocwo mũno. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma thĩinĩ wa Afilipi 1:6, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩakaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Na rĩrĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno na nĩndĩrenda ũkururĩre. Nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciiragĩria ũguo inyuothe, tondũ nĩmũtũũraga ngoro-inĩ yakwa, kuona atĩ inyuothe nĩmũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe na niĩ ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo, o na wa kũrũĩrĩra Ũhoro-ũrĩa-Mwega, ugai Ameni, o na wa kũwĩkĩra hinya. Ngĩrũĩrĩra ũhoro ũyũ mwega na ngĩaria ũhoro wa Ngai ũrĩa nyendete, njaragia ũhoro wa Ngai njũĩ nĩ anjũĩ, njaragia ũhoro wa Ngai njũĩ ndamũhoya nĩ aiguaga, njaragia ũhoro wa Ngai njũĩ nĩ ekaga maũndũ manene. He Sunday ĩmwe kwairire mũno, Ngĩra andũ mũtikorote mbura, mũtikarume mbura, mũtikamĩre citwe. Mbura nĩ itũ, nĩ ya ũthamaki witũ. Marurumĩ nĩ ma ũthamaki witũ. Tũrakĩũrania kĩ? Baba angĩenda kũmarekereria rĩ, kaĩ angĩkĩũrio nĩkĩ? Ko ũngĩũria thoguo angĩenda kwendia mũgũnda wanyu, wa ndiũĩ mũhingaga yakĩ na ti inyuĩ mwagũrĩte. Kongĩũria thoguo angĩingĩra gĩcegũ arute mbũri ĩrĩa angĩenda gũthĩnja athĩnje. Ngĩthomithia andũ ngĩmera tigagai gũkũma Ngai. Menya Ngai nĩwe mwene marurumĩ, Caitani ndarĩ marurumĩ. Menyai Ngai nĩwe mwene huho na heni nĩ ciake na ithuĩ tũrĩ ake. Mwathani baba, rũhuho nĩ oka-ĩ, oka atũkora-ĩ, atiga atũharagania na no mwana witũ, no mũndũ witũ, nĩ wa ũthamaki witũ. Baba akamwĩra rũhuho, nĩ ngwĩcirĩtie ũthiĩ ũhũre gĩthirĩ kĩboko, amba ũtige, nĩ akaya. Bwana asifiwe sana. No nginya tũmenye thiri cia mahoya na cia kwarĩria Ngai ũrĩa twendete. He mũthuri ũrangenirie mũno akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ wamũmakirie tondũ onaga mbura nĩ caitani ĩgethereria andũ, onaga rũhuho nĩ ndaimono. No agĩtaũkwo kũrabatarania thayũ wa ngoro. Mwathani, gĩthingithia ũka-ĩ, gĩthingithia witũ nĩ oka-ĩ, tũkĩrĩ a Ngai ũmwe. Arabu atigainia nyũmba yakwa, ainia nyũmba yakwa no nĩ ndahota kuma niĩ nĩ ndathiĩ no nyũmba yakwa nĩ yamomoka. Ngai ambaga kũrũgama, haiya, ũcio nĩ aratambũra indo citũ cia wĩra. Ũcio nĩ aratambũra ũrĩa ndutaga wĩra. Ũmũthĩ he handũ nguthũkire, ndatongorio nĩ karũhuho gaka mwĩtaga ngoma ciaka, na nĩ mũgendere wa Jehova. Nĩ ngwĩkĩrĩte nginya ngũbia. Andũ arĩa moima hau nĩ mamakire tondũ monire ndaruta ngũbia ndoiga ũyũ nĩguo mũgendere wa Jehova ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũgendere wa Jehova. Ũyũ nĩguo mũgendere wa Ngai wakwa. Tondũ nĩguo maandĩko moigĩte. Rũhuho rũu ũrĩa rũgũkĩte rwahorera wega mũno. Akĩrĩ rwitũ. Akĩrĩ rwitũ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Yes. Ona nĩ hekwambĩrĩria kũhana ta hangiugwo mbu nĩ rũhuho, ndera Ngai ũyũ nĩguo mũgendere waku. Niĩ nĩ ndĩragũtaũkwo atĩ mũgendere waku wĩ rũhuho-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Hĩ, Ngai nĩ Ngai. Ndakũhe ũhoro wa thaa ici, kĩndũ gĩthaa gĩa thaa kenda. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kei twĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Gũtirĩ mũrimũ ũremaga Ngai. Ĩĩ Mwathani, nĩ warĩtie ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Twakũremera-rĩ, mahũra-rĩ, na irumi-rĩ, iria igũtũkora-rĩ, nĩ ici. Nĩguo Ngai, tunĩte watho waku na tũkaũkararia. Tũkagana tũgeka maũndũ me thithi, ũkaira ngoro nĩ ithuĩ. Ũgoka gũ confirm kiugo gĩaku, ũkarekereria mahũra maku. Ngai okaga gũ confirm kiugo gĩake, tondũ nĩ Ngai, na kiugo gĩake nĩ kĩnene. We nĩ mũnene, na kiugo gĩake nĩ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ, tũgagũkararia tũkoina watho waku Ngai. Mahũra magatũkora, maruo magatũkora, mathĩna magatũkora. Ti itherũ ũguo nĩguo twĩkĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndũrarikana Jesu kũrĩ andũ ahonagia akamera we nĩ woherwo mehia maku, na mũndũ egũkĩte e mũrwaru. Nĩ woherwo mehia maku. Ngai nĩ ekĩrĩte mũrigo thĩinĩ wakwa wa kũruta andũ ũhoro wa mahoya. Program ya mahoya nditũ mũno na ndikũmĩthomithia ũrĩa yanathomithio, ndikũmĩthomithia ũrĩa andũ mareciria. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ mũndũ tũracindana nake. Aca, niĩ ndĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai aheire. Bwana asifiwe sana. Na ngũũruta kĩhinyio. Reke tũthome kamũraini ka mũgwanja. Na rĩrĩ, nĩnjagĩrĩirũo nĩ kũmwĩciragĩria ũguo inyuothe. Ugai ameni hau na mũmiuge na capital letter, tondũ nĩmũtũũraga ngoro-inĩ yakwa. Kuona atĩ inyuothe nĩmũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe na niĩ ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo, na wa kũrũĩrĩra Ũhoro-ũrĩa-Mwega, o na wa kũwĩkĩra hinya. Ta reke tũthome kamũraini ga kanana na ga kenda na ga ikũmi na ga ikũmi na kamwe ũthikĩrĩrie. Nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũira wakwa wa ũrĩa ndĩmwĩriragĩria inyuothe ndĩ na tha o iria i na Kristo Jesu. Wĩra wa Ngai nĩ wendaga mũndũ wĩna tha. Jesu Kristo aroraga kĩrĩndĩ ũguo akaringwo nĩ tha. Akoria arutwo ake, mũreciria andũ aya mekũrĩa kĩ? Tha. Na ndũngĩhota kumĩrania ngoro na Ngai ũtarĩ na tha. Ti tha cia kũhe mũndũ karia. Bwana asifiwe sana. Tha itarathira nĩ ũtungata. Tha itarathira nĩ ũtungata. Mwathani arogocwo. Na tha ciambĩrĩrie gwaku mũciĩ. Tha ciambĩrĩrie harĩ mũkaguo, harĩ mũrũmeguo. Tha ciambĩrĩrie harĩ ciana ciaku. Ũcio nĩ ũtungata. Tha icoke ikĩre ithiĩ harĩ mũndũ wa itũũra rĩaku. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na ũrĩa hoyaga nĩ atĩrĩ, atĩ wendani wanyu ũingĩhage o kũingĩha makĩria mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi o na ũkuũku wothe. Ugai ameni. Nĩgetha mũhotage Gũkũũrana maũndũ mũgĩthũũraga marĩa mũgĩthuuraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ, na mũgĩ mũgĩthuuraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ, na mũtũũre mũtarĩ na ũhinga. Ugai ameni. Na mũtarĩ ũndũ ũngĩmũhĩtithia o nginya Rĩrĩa mũthenya wa Kristo ũgaakinya. Na ningĩ, atĩ mũtũũre mũiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa monekaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, nĩ getha Ngai agoocagwo na akumagio. Ĩ wee nĩ maciaro marĩkũ ũraciara ma ũthingu nĩ getha Ngai waku agoocwo? Nĩ maciaro marĩkũ ũraciara ma mũciĩ waku? Nĩ maciaro marĩkũ ũraciara ma ciana ciaku ma ũthingu? Nĩ maciaro marĩkũ ũraciara ma kĩgongona kĩa Ngai gĩa ũthingu? Kana wĩciragia ũrĩa ũngĩharagania? Kana wĩciragia ũrĩa ũngĩnina? Kana wĩciragia o meciria mathũku ũhoro-inĩ wa andũ a Ngai? Reke twambe tũkinyie hau, ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Na ũmenye andũ aya Andũ aya rĩu mararĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo, nĩ gũtũmwo marorete gũtũmwo. He hĩndĩ ya kũrutwo na ũgatuĩka mũrutwo, na kwĩ hĩndĩ ya kũgimara ũgatuĩka mũtũmwo, ũgatũmwo ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩ, mathaa namo nĩmo macio. Reke tũthome thĩinĩ wa Johana wa mbere. Johana wa mbere ithatũ, tũthome kamũraini ka inya, na ga ithano, na ga gatandatũ, na ka mũgwanja, nĩgetha tũrĩkie. No kaĩ ĩno ũhoro mwega mũno mũno mũno, ũmĩthome yothe, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na he mũndũ, oh, ũcio nĩtũkwaria later. Twambe tũthome ibuku. Thĩinĩ wa Johana wa mbere ithatũ inya. Ĩĩ nĩ ndĩratukania mũno ũguo mabuku nĩ ũrĩ ũkoragwo wĩ chap chap. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ nĩonithanirio nĩ getha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. Verse 6, Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona o na ndamũũĩ. Twana twakwa, mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie. Ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu, o ta ũrĩa we nake e mũthingu. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire Mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩ getha atharũrie wĩra wa mũcukani. Ũndũ ũrĩa watũmire Jesu Kristo onithanio nĩ atharũrie mbinu ciothe cia Caitani. Ugai ameni. Mbinu ciothe cia ndaimono nĩcio ciatũmire Jesu Kristo onithanio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Ngai akĩarĩria andũ ake iroto-inĩ na cioneki-inĩ, agakwĩra kũrabangwo na nĩ wabangĩrwo njama, nĩ wabangĩrwo kũbutwo wĩra, nĩ wabangĩrwo gũtharũrũkĩrio kĩbanda gĩaku. Ũgakoragwo Ngai aragũthamĩtie, ũrarĩrio ũmũthĩ Ngai ararũtũma ũthiĩ wethe gatuka na ũige indo ciaku hau. Magĩũka gũtharũrũkia rĩ, magĩciria indo ciaku nĩ irahurunjũka rĩ, wĩra ũrĩa wothe Caitani arakũbangĩra nĩkĩo gĩatũmire Jesu Kristo oke atharie mĩako yothe ya Caitani. Na mũndũ wothe ũthugundaga ũru nĩ wa Caitani. Mũndũ wothe ũthugundaga kũnina nĩ wa Caitani. Na nĩkĩo Ngai akoragwo aguũrĩtie maũndũ marĩa mothe Caitani arabanga, maũndũ marĩa mothe Caitani arathugunda. Na Caitani ahũthagĩra mũtumia ũciarĩte na ũtaciarĩte. Caitani ahũthagĩra mũthuri ũciarĩte na ũtaciarĩte. Caitani ahũthagĩra mwanake akahũthĩra mũirĩtu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũteithia mũno. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mũbango wothe Caitani arabanga, Jesu Kristo okire nĩgetha amĩtharie. Nĩwona ũrĩa wandĩkaga handũ ũguo ũkahĩtia ũkoya raba ũgatharia, ona hatingĩmenyeka, kana ũkoya ka white wash ũkandĩka ũgatharia. Ũguo nĩguo mĩbango ya Caitani ĩtharagio. Na nĩkĩo kiugo gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ĩno 12 atĩ nĩ tũrĩmũtoragia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Thakame ya gatũrũme nĩyo ĩrĩtoragia ndamathia, nĩyo ĩrĩtoragia mũcukani, nĩyo ĩrĩtoragia Caitani. Tondũ thakame ĩno yokire gũtharia ndundu ciothe cia Caitani, ndundu ciothe mũikaraga thĩ mũgĩthugunda. Haleluya. Ndundu icio ciothe ciũkaga itharĩtio nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ Jesu Kristo. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kuma raini ya kanana. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia o kuma kĩambĩrĩria. Nĩ wanyita? Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Bwana asifiwe sana. Atharũrie wĩra wa Caitani. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngorwo na mĩbango ĩtarĩ mĩega, wĩra waku nĩ ũtharũrĩtio nĩ Jesu Kristo. Niĩ ona ti niĩ. Andũ acio atĩ kwĩ mũndũ ũndehagĩra riboti. Aca, Ngai ndahithaga andũ ake ndunde. Ndũkahũre andũ gĩciria atĩ Mwathani arogocwo. Mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia, nĩ ũndũ mbeũ yake nĩ ĩtũũraga thĩinĩ wake, na ndangĩhota kwĩhia, nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra, o na ciana cia mũcukani nacio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu, ũcio ti wa Ngai, o na kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Mũndũ ũtenda mũrũ wa ithe. Amu ũhoro ũrĩa mwarutirie kũigua o kĩambĩrĩria nĩ ũyũ, atĩ twendane. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩahingire maathani ma Musa, na rĩongereirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũtigatuĩke ta Kaini, ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru, na akĩũraga mũrũ wa nyina. Haha ũhoro wa andũ kũũraga arĩa maciaranĩirwo nao, wanoraga mwarĩ wa nyũkwa ngoro, wanoraga mũrũ wa nyũkwa ngoro, wanoraga arĩa mũciaranĩirwo nao ngoro. Bwana asifiwe sana. He Ngai ũmũragĩte biũ. Wanenda gũtunyana indo cia mwarĩ wa nyũkwa e muoyo na e mũgima, wanenda gũtunyana indo cia mũrũ wa nyũkwa e muoyo na e mũgima. Handũ hothi wethe ciaku na ndũgirĩtio. Na nginya onawe wĩ mũgima, wĩna moko merĩ take, wĩna maitho merĩ take, wĩna nyondo igĩrĩ take, wĩna hips take, ndũthiĩ wethe ciaku. Nini nakusumbua? Na ũrarũĩra indo cia mũrũ wa nyũkwa kana cia mwarĩ wa nyũkwa, na ti cia thoguo ũrĩa ũgũciarĩte. Ti cia maitũguo ũrĩa ũgũciarĩte, nĩcio ũrũagĩra indo ciene. Ũguo we wĩ mũtunyani, wĩ mwarĩ wa mũragani, wĩ mũrũ wa mũragani. Bwana asifiwe sana. Ta ũrĩa twaiguire ũrĩa Kaini ekire ũndũ warĩ mũru kũraga mũrũ wa nyina. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko tũrathoma. Nake amũragire nĩ ũndũ kĩ? Tondũ maũndũ marĩa ekaga marĩ moru na mũrũ, na ma mũrũ wa nyina marĩ mega. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ kwanyu angĩciarwo agĩe ngumo. Ta rĩu ndĩ my brother wĩtagwo Mũigai, kũrĩa athomaga, mũtungatĩri ũcio twĩ ndũgũ mũno. Bwana asifiwe sana. No nginya atũmwo, thiĩ ũmũgeithie, thiĩ ũmwĩre ndĩna bata mũna. Na nĩ thikagĩrĩria mũno na ngaigua, tondũ no ndungata ya Ngai. Ona nĩ okĩte gũkũ na akahoera nyũmba ĩno. Mũtungatĩri wa PCEA wĩtagwo Gĩthiora, Reverend Gĩthiora. No ũkona mũndũ nĩ arahĩngĩka bishop ĩ, ũgetĩkĩra nyũmba ĩhoerwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ? Ndiragĩtaũkwo roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ti roho wa kũũmia, ti roho wa kũũnũha, nĩ roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na mũndũ angĩkwenda mũno-rĩ, nĩwonaga mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkanetue special ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩrĩa ũgetua wĩ mũndũ harĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Maũndũ marĩa Kaini ekaga matiagocithagia Jehova. Magongona make matiamũkagĩrwo. Arutaga irenge ithece nĩ kĩgunyũ na gĩkoimĩrana na mwena ũyũ ũngĩ. Kana karenge kagonyoku ta tũrĩa mwĩtaga butternut. Tũu ti tũrenge twa kũrutĩra Jehova. Jehova endaga marenge original, ti maya ma mũciarithanio. Mwathani arogocwo. Ti ma greenhouse. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No marĩa mũrũ wa nyina ekaga Habili marĩ mega, makaiyũkio nĩ Ngai, makamũkĩrwo nĩ Ngai. Rĩu ũkenda gwĩtanio na Habili wanyu, na ti ũru gwĩtanio nake. By the way, nĩ mandĩko. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No ũrenda kũmuna moko, ũrenda kũmũraga, nĩ ihinda rĩega ũramwethera. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũtirĩ mũragani ũtũire muoyo. Haleluya. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Reke ngũcokerera raini ĩno ya 12. Na tũtigatuĩke ta Kaini, ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru, na akĩũraga mũrũ wa nyina. Nĩ ũthikĩrĩirie? Nake aamũũragire nĩ ũndũ kĩ? To ũndũ maũndũ marĩa eekaga maarĩ moru, na ma mũrũ wa nyina maarĩ mega. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13 nĩgetha ndĩkie, ariũ a Awa, mũtikagege kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩamũthũũra. Hĩ, niĩ ta mũtingĩmena ndinde makĩte. Ĩhĩ. Nĩ andũ ũngĩaga kũnjarĩria atĩ ũmakie. Ĩhĩ. Tondũ nĩ njũĩ mwĩto ũrĩa Ngai anjĩtĩte naguo, to nginya wendwo nĩ andũ. Na ndirĩ hĩndĩ ngainamĩrĩra mũndũ, ona athamaki othe ndirĩ hĩndĩ ngamainamĩrĩra. Hena mũthamaki wa athamaki, mũthamaki wĩ hinya gũkĩra athamaki othe. Mũndũ nĩ Kaisari anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake, nake Ngai anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. Gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩao nĩ manengerwo, no ti mainamĩrĩrwo. Amen. Ũmũthĩ nĩ nĩ mũthenya wa Tuesday. Rũciũ tũtigakĩonana kĩroko. Mahoya to ũrakĩririkana mũthenya wa Friday. Ndũkaigue thĩna. Ũka na mũrwaru ũcio, tũmana mũrwaru ũcio, rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, twĩtĩkie Ngai, na waga gwĩtĩkia, nĩngũgwĩtĩkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bye bye, God bless you. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6, ithuothe tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera. Nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora. Ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao. Ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rũe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndoiga mũrĩ ohore, ndoiga mũrĩ ohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV, oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩ twa claim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa Shilo itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai.